Kieha na kimako ni cigumeire aikari a ituura ria Miringa Iiri mwena wa Kerugoya kaunti-ini ya Kirinyaga thutha wa mundurume umwe wa ukuru wa miaka 35 gukorwo erutite muoyo na njira ya kwiita kiroko kia umuthi. Hata kitu imekaa hivi. Kuringana na aikari aria matanenda kuhurwo mbica ni maugite mundurume uyu uria wetagwo na ritwa Joseph Waitugu no arakurikanite ta Alex ni aikari a ituura riri ni arakoretwo na ngucanio cia kimucii na mutumia wake gukirikana ni maragayanĩtie nyumba yao maita meri kuria o mundu arari na rumu yake. Igeria rito ria kwaraniria na mutumia wake ni riringire ihiga no kuringana na riboti iria aheanire kuri maabitha borithi mwena ucio yugite we ndarari nyumba-ini iyo tiga o umuthi kiroko riria gucokaga kuo na gucoka gutungwo ni iratu cio ciothe cirutitwo nja murango-ini na riria aingirire niguo atungirwo ni mwiri wa muthuriwe ucunjurite. Akihura ndeto eno mukonde munini wa cibu wa ituura ria Kaguyo Justus Mwai ni ugite nyumba eno iria area ya maraikaraga irari ya gukombora nawe anyitire riboti no thutha wa kuhurirwo thimu ni umwe wa muikari wa ituura riri. Ni hurirwo thimu kiroko ni one of the area residents ndero kwina mwanake witeire nyumba a residential plot na mwanake ucio akoretwo akiruta wira within my area na doria no ndakirwo etagwo Alex nafanyanga pale Julim transporters ndio gukirikire nda confirm nima ni aitete. Mwai ni athiete na mbere na kuga kwina hotekeku mundurume uyu atafanirie giiko giki kiria kirerikana gukorwo gicungiriirio ni ngucanio cia kimucii. Gukirikire nda confirm nima ni aitete ni acuriirie nyumba thutha ucio ni huriire my seniors na my uniform na ndera borithi na ni ciagioka na ciagira mwiri. Agitara aria mari ihiko-ini Mwai ni arutite ihoya ria kumaniriria na kugeria kuohanira kana kuheo motaro kuma kuri atarania ihiko niguo kuhonokia mioyo ya aria mangikorwo matete mwihoko muturire-ini. No request and even if kwina any disagreement in between the families kana family a wife and the husband ni wega guikara thi kwaraniria andu maga solve that problem no ngigwa pio problem iyo itesolveka ndagika uri ni kava kwamba kweberanira no solution te kwiita solution te kwiruta muoyo tondo na weruta muoyo ri runateitheka. Mwiri wa mundurume uyu ni utwarirwo nyumba-ini ya kuiga miri ya thibitari wa Kirugoya kaunti-ini ya Kirinyaga o riri uthuthuria urathii na mbere. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a.